Thank you. Tuthiete wega na ni twacokereria nigetha tuthie na mbere na kwiregeria tabarira ino iria wendete muno igukagira mathaa maya rira ciana ikomire na nikio raigua turaria tutegwitigira tukaria ndeto iria irahutia micii na andu ingi ndeto ta ici matihota guciaria no ni mareka muno. By the way ni ndona ndumiriri nyingi muno na wega ndakuria ndukanetigire gutuma ndumiriri yaku toni kuria gwabatara mahoya mutungatiri haha tukahoya na kuria gwabatara guidance na counseling tugakuonia makinya maria ungikinya tondu ndirona ni makwina thina uhoro wigie masturbation ni kuri na thina na ndona andu ingi megiterengeini kiu na ningi ngona andu makigia na kiha muno makiuga hu indiro ni mehia riu wega umenye ni mehia tondu niguo twagitaririo ni mutungatiri na koguo Ngai agiguteithie na ni njui no gwituhoera. Thank you. Ni tuthiete wega kwira waingira hau Facebook live ni gukora Muthingi TV tabarira ino live na wakinya hau gakwira ati comment ugashare like na ushare andu ingi uria kwahoteka nigetha makinyirwo ni uhoro uyu uria wothe gukiagirire. Ningi ungithie YouTube ni gukora Muthingi TV @Muthingi TV na ni gukora tabarira ino na irio hau wa mikora hau uguo kwira like na kodo subscribe bete uga subscribe YouTube ya Muthingi TV nigetha tugithie na mbere na kumenyithia maundu maingi na guguthomithia maundu maingi na mabatata macio turamaririria muthenya uyu wa Sunday. Ni ngwihoka we ute kuingirite riu thie na mbere na kunyitania na ithue turaririria uhoro wa kwiregeria. Turaria uhoro wa kwiregeria ni kwi-adjust na tukwaragia uhoro ndoria mutungatiri kiuria kigi masturbation na twaririria riu he kiuria kigi kiha mutungatiri na kio ni kiuritio ni andu ingi muno na ni ngwenda onakio ukiariririe kiraria atiriri mwandiki akiandikite akoria ni kuri mogwati makoragwo hari long distance marriage kana kihiko kia kuraya geria kunyita hihi uria ndiranyita kiuga na njira nguhi ni kuga hihi nie ndi muthuri ndi guku Nairobi na tariu hindi ringi tuheana example ta hindi ya covid andu ni marainukiria atumia gicagi muno riu mundu uri aroria atiriri ni hari kihiko kiu ni kiega kihiko kiu ni gikinyaniru kihiko kiu ni kiri mathina kihiko kiu kina to mathenya ati riu nie muthuri no guthukuma ngitwaraga indo ringi nyinukaga rimwe mweri he kihiko hau mutungatiri tucoke haria kiambiriria Ngai akiumba mundu ri tiga o ithabu ria Ngai riugaga imwe gutaria na imwe ni imwe ithabu ria Ngai 1 + 1 is 1 koguo ri kuma haria kiambiriria niguo Ngai akiumba mundu ri ni ati ni mutumia na muthuri manyitana matwike kindu kimwe hanu anyitha kuma hau ri kindu giothe ri umuthi ukorwo muhunjia unjirire njuke studio niguo wone unjatarie haria wone mutwe woko ukirugarugaga kwina thina kathigu toriri mwiri ri ni umwe twagirirwo ni gutigana no nyitha kunjue atiriri tuthikaceria ucenyania riri kihiko na indo tacokera hau mutungatiri tutikagerie gutukania kihiko na indo Oinda he mundu manjiri akenja atiriri uria muhunjia ni muthiaga muno na muhunjia ucio ri ni muru wahana gongerekano yo akiuga uria mundu umwe athire murimo akihunjia murimo agitwo ningi athie akahunjia sijui South Africa na kuria kungi agithie koguo stop over ri nigetha oke acoke athie ki ko etira mutumia akimwira uka tucemanie agikumutigera ndora na iria githukumite kuria agicoka kimwira riu ri nithungura after 2 weeks no agithie Ngai amwirire na uria mukimuge tukimutaga atiri ndagutigira u ndagutigira Ngai riu mutungatiri urakira mutumia ni undu wake hakiria ri arwa muthuri wake ri muthuri wake eriro amwirire aigura mugambo wa mwira nie ndire mutumia waria mena athuri nie ndi Ngai ndi mutumia watumia ake ndi muthuri watumia andi koguo uyu ri tini watigira no nyitha hindi mwajithania andu ri muga kindu giothe kingiingira gatagati ka muthuri na mutumia tu gitagwo gikuo
gitagwo gikuo no nyitha koguo ri umuthi umutumia ura ndinake gwakwa ri ndingimu ndimuringithanie ati njuge tondu riu ni kwagia na thina ri ni kwari haha economy ni ria thuko na riu economy ri hana kuria gwetagwo Kanyanjara ndimutige kuu joke njuge tiriri ati no mtandikaga athia no kuinuka nditumaga mbeca ngatumira mutumia angikorwo he kindu mutungatiri toiro korwa muno na kininite mici na ndina kista ithatu guo njui ukona mone ati orati kunene wamutiga haha wathi Nairobi wathi Nairobi ri ugaikara wiki ngima nona murabagia na wiki imwe kagatire he wiki ro gutina gutimba kwega muno koguo ri handu hajoke ri oyai macia oyai metu na koguo ni gwika thia wega thia mundu ucio reke ngwire tondu Ngai ucio tugo wari mubango wa Ngai mundu ucio kigo kiu ri gitituraga ngwire ndo mwe muthumia angeikara mucicagi na muthuri aikare wira ndira horo wa murimo yes niguo murimo ni kesi ingi no ndiga guku guo aikare guku egicagi nawe Nairobi reke ngwire hindi iria undu wa mbere ukaritaya mucio cio ndukarugama uikare Nairobi aikare gicagi ucoke uritae wiinuke riu ndirakwira 50% igua 50% micio ndirugamaga ni undu waki mutumia uyu ri ndamenyerete kwirwo ruga cai nona yes riria woka wakinya muciiri onaga wewe gitango kumugia kumuhe stress aramenyeta gukagira o ririenda woka ri uramwira kai thina sare kinyire ndukire mwambia thigi hau kariguo kamuthe nona muzuru kari gitango kiana thia ukora mundu ucio ri mwambia kuitania nginya ona no ume ku ugene ngomborera nyumba ukage uria wokaga hindi rake uria wokaga hindi we koguo ri gutire kindu kiugwati mubango wa Ngai endaga muthuri na mutumia mwatu wa guthama iko ni thina mukuria muri hamwe nona hera ngojige pastor andu mutumia ta understand ati muthuri natuma mutu to ni kuru no hau ri angiona na we ndunari ri ni ekumenya ni mahuti make ni ekumenya gutiuma no riria wa mutiga gicagi wambia maundu maku undu wa mbere mucio ucio ugia na thina ciana mundu thina ungi wakigwo kiu gikiria distant kiria long distance thina ungi wa keri ciana ititamburaga ithe no nyitha tondu riri we ni M-Pesa ni yagiukire no mbeca ndireka thia no mbeca ikagia koguo mwana uyu kume munyinyi ri ekume munyinyi oye nyina niwe wikaga thia niwe provider no nyitha ona no ikare one bathi mucio na kana kara kurora uguo ino the ni ri kuyukire uguo gwitu muthi ino hutia matha riri nginya mwana uyu ri ndamenyerete ona ndoye ona woka ri rigi na ndo athuri angi mekaga mokaga ringi Saturday waini ciana citoro yoka ciana citoro tondu ni arono akimathithia kanitha yes koguo egukoma ciana ithie Sunday school ikinya thaa 8 ri ni athi kuona muciari kana guthi kuona arata ake niguo kana mubira waini ri nioka ako ciana ciki ciana itoro rucini thaa 10 arucini ri ni akura evara ni acoka Nairobi ni athi uguo mwaka mugima ciana ici nginya riria agoka ritaya ni introduction cigeku uyu ndiwe baba wanyu no nyitha koguo ri undu ucio uaffectaga family yothe ni njuga atiriri riu igikwira we muturoreri korwo no kuhotekeke ona kana kanyumba uraikara kacingo yes ikara na mutumia waku hau no nyita kule moguo ri make sure no wainuka to mbeca ticio ukiria family ni okay undu ucio ungi mutungatiri mutumia hindi ria oka gwakwa he maundu amenyaga ndakaga kwao ni ariaga kwao ni ariaga wega muno ona gwa ariaga ukire gwaku wa keri ni anyuaga ni ehumbaga no he kindu kwao atonaga giki giatumire ruoke na tori utuku ri kiko kia muthuri na mutuku komania ri ndona kwao niguo oka thothe wa kindu kimwe ri na njira nguhi sex exactly ni uthigo gukomania koguo ri mundu uyu oka ri
aiko ne gwikara wiki imwe wiki igire wiki ithatu ri taka kuri tondu rwanjira uguo aiko wanjira ate he mundu geithagia mundu uguo ageka thiri agitio riu ni mutumia wa Jabe gwikara mweri mugima niguo gituma agwe magerio-ini bishop wakwa iga atiriri niguo ageragia atura atiriri na bishop wakwa ngai akurathime na ndakugeithia bishop Gitonga aiga atiriri tukio bishop iga atiriri ndugatutware magerio-ini no moko tuhonokie nona koguo ri mutumuri no atware mutumia wake magerio-ini onyita ko tondu riu ona ekura ihuri mekuna na matinyitaga ki matina nyota ko ucio niguo gwati uria munene wake iko ndane muthuri umwe aruta wira o hana Nairobi no ira ni o mane athiriri riria acokire muci wira tono waharire wira ni haraga na ni thoni muno utura wira Nairobi utigeta mucimbe gicagi ucoke ugiuka ugwe murehini ndacoka muci tono gweka thia ni kwara koguo riria kwari kweka ndureka thia okay na kegwire muci ucio ndwarugamire koguo eko he kindu ingi advice aroreria itu ndamuthaitha mutigetikire kihiko gia kunene muthuri oiga rathi Rwanda thie nake Rwanda oiga rathi Mombasa ikuruka nake akihianirio geka thia ukahianirio nona nake ciana ikumenye cigukira igakuona nonyitha koguo ri gutire ucio niguo gwati uria munene muno wa distant marriage wa thank you mutungatiri reke na mutumia ngure ndugetikire gutigagwo ndugetikire gutigagwo mutumia ni uraigua werwo ndugetikire gutigagwo wona mutheta arenda guthi tena mubango wa guthi ukamwira turagithi hamwe he mundu wahutio ni ndeto yo muno ino ya long distance araiga atiriri ati nduire na thina wa mucii no nie jikaraga Nairobi na family yakwa igicagi ni wega ndanagweta gya kwao family yakwa igicagi akiuga atiriri mutumia wakwa aturaga negenaga tuturaga tuhitanagia no ni ndamenya thina niki tonona we eciragia mbeca money na kuri andu meciragia money is everything no atwira money is not everything mbeca no cigure nyumba mbeca no igure nginya ngari mbeca no igure nginya migunda kengwire no mbeca itingigura wendo mbeca itingigura tha no nyina koguo ri na mbeca itingigura security tondu ona ungikiuga security tondu muthuri ri tukorwo handu hau ri tondu muthuri ni ku protect family yake ri koguo ri ona igikere security ko ri eno hata kwandika security ko gwaku ni gatho mwe security umwarekere muthuri koguo ri he wandika security ko tu he maundu kana driver exactly riu ega ngwire ndage kana njamba ya mugunda taro riri rioka ritimera ya mugunda nimenyaga ni kikandi kandi tabakandi mundu wa mugunda kana mwendi wa makara ana koguo we kana mukami we niwe machine ya mutumia uriku we niwe mutumia ucio arenda ti mbeca mbeca kana secondary no kiria kibata muno ni we thank you ngiuria kingi na ndirakena ni tondu wa ciuria ici muroria na tamani kama bwanangu anasikia arikite na githori reke ndaure ati ndireriria korwo muthuri wakwa ni araigua kiria muraririria kwa sababu hiyo ni tondu wa uguo ri ilinipelekea kuwa na mpango wa kando ni njugaga ukiarehe kiria ararehe kwaja akandika nasemanga alete kile analeta tuminye yaende mimi najipanga na mpango ya kando koguo athukumagira u riu mari athukumagira aiga ni mutumia athukumira ariga ni mutumia athukumira no ni ndume ngi muci areka thi arakumberia no kunorera nora yo ni ararima mugunda no yoriga atiriri ati muci wakwa ni ndagire mbeca no uma wohoro ni atiriri ndikuitha okay no ke tuthaithagia tiga ngai ateithirie nigirire muci ucio mutumia ndo ekuhika he kiria aturaga eragirira nona ni expectations na expectations ciake ri ni ininagwo ni muthuri wa reke ngwire muthuri waga gwika uguo ri ni egwetha njira ingi yake nikarega atiriri riu ndigire akirage mbeca no ni ri ndihagire miana iriku itondu ungiona mundu akikinya kwandika uguo no korwo anageria kumwira tutithi Nairobi yo tukaria thina hamwe akarega muthea akamwira acha ndungihota na maica ma Nairobi we reke ngwire ngoma no we ni muru pio ngoma no akuhunjirie na kinyira aire tutiriri ngimariria ungiko ngai no ateithie muiritu
matahikanĩtie na mwanake matikagerie gukomania korwo Ngai no amateithie Ngai amateithie na hari Ngai yake athia amateithie no nyitha tono Ngai amateithie tondu riu ai ciana citu ri zikina maundu maingi waire tu no makomire acio ni makomire riu atiriri nona muthi uyu mundu ucio ri angikorwo atanahikana ona nitwo nake na mwiriri kimwiriri niakometwo nake muthuri ucio angithie anine wiki igiri meciria maria ngoma handaga thini wa mundu ucio amuragia angikorwo ni ahotire gukuhingica we na agikoma nawe ri ndina matia kuria ari ndai na mundu ungi ndahingicite ungi no nyitha koguo ri riu ekakorwo ta ku revenge no revenge revenge yo ni atiriri na ni tondu njo egeciria niguo kurathie na akona niguo na agekira niguo kurathie koguo nake agebange guku agena ni ko niguo ri bas na ndike gethia ndebange koguo ri ni undu wa distance ino ri uko mwina meci ni meci iri no ni arume eri na tumia no eri matiramenye mationeka cini turamehithaniire matironekana maturamehithaniire koguo ni undu ni ugwati muno ni hatari sana thank you mwiroreri turaria uhoro wa long distance marriage na ni kuga ati we wira waku no guthukuma na gutuma mbia na mutungatiri oiga waya gukorwo he wa mitandume ka ndegwa ndume igiri ndegwa ndigumeta ndegwa ndigera ukiuga ndegwa igiri no ni ndume igiri ndume igiri waya gukorwo ni ndume uratwira ndume ngi na we na ha mutungatiri no nyende wikirire muno tondu kuri andu angi tariu he mundu urandika akaiga atiriri na uyu ngwiciria uyu ni boy child ndiguthoma ritwa riake no ndrona ni boy child na aroiga atiriri ati toikaraga na family yakwa Nairobi ngumikuhihia tondu ndrona ni ndaihu muno toikaraga na family yakwa Nairobi no tugiaka gicagi na ngigura ng'ombe cia iria na ngiiga nguku makiandika mundu wa wira makiona mundu wa wira ni aramaiya tukiguithaniria na mutumia ainuke nie andige Nairobi to wira wakwa wi Nairo hau naho atia ucio mutumia ni mukigu njugithia kiugo kiu mutumia tondu riri agikorwo ira ni raiwo ri na ni ng'ombe mutiendie ng'ombe niguo tondu riu ri ndathie nie kande macini ya ukama no aikorwo mundu wa wira ni iya ri mundu wa wira ni araihiria na nie na mutumia wa twindu kimwe ri ndiru kuringithania jo mutumia tondu riri aiko ori kuda kuwa mutumia ukara mutumia tari mundu wa wira no nyitha koguo ri ndambararia ng'ombe gukira family naguo koguo agikorwo ni ira rira iuri ng'ombe ni yendio no nyitha aiko ni nyombe rare ni ikirwo kuburi ni kanyirwo iko ti uguo ri ni tuthi ithuothe akao ni gicagi tuinuke ithuothe akurie nona ruthuri ndio mutho wa mandi ruthuri niguo he undu ngwekire nigetha rathimwo niguo ruthu ndanaga alpha Naomi oiga riu ni ndacoka gwituri yes he undu mwe ruthu ekire oigire kuri uguthie nikuo nguthie kuri ugakwira nikuo ngakwira mutumia reke ngwire gia na ugi ta ruthu wa ndugatige muthuri waku aria ngura iria nake agwa mukirie no itha no wetikira gutwara ngicagi hena ngi guku Nairobi no urona moyo kwihumba gukira na thina ucio waingira ugacoka gucokia muthuri mucii urionaga ekwambia gukaga weekend ambia uka after 2 weeks athie mweri riu akuraga riu nawe ri no ukage no nyitha koguo ng'ombe no agirage service ni ng'ombe ri ndingio ya kamweke ka mutumia koguo iko ni ng'ombe ni akao ni ng'ombe ni ndio ndugetikire mutumia hatire na gitumi kiiganu hatire ona kimwe pastor tondu ko break mucie hi mundu no ne tari ndu andu meciragia ati kihiko gukua ndi maundu manene no maundu maya uragweta ni macungagiriria ati muthuri ekirira wira kihiko gitiragwo ni kindu kinene no nyitha kihiko kiragwo ni kaundu kanini na kaundu kau kambagia nona andu amendutu mundu ucio kiriekire ni kwaga kumenya heka nyamugetha gwa thecereri gakiingira akeigino aigino ri agithianga agikora ni atuika ndutu
aitwa sigira maguru mothe kuja musenya kirathia riu nawe waga werwo thigicagi ati ekono gicagiri rekeje kirathia rekethi ni njugura iko ta wakwa ni oi ona igithwa guthie ku kwa uri ekaga tau ni ondeha guku na igiuma guku igithukora njira ngene mura ndiracenjia njira nigetha rira gako akimonitor na gera ndereka ona kera kumu kugu ukikori gitini nawo ni maundu manene ni maundu macio manini na atumia keindi mwire atumia Ngai ni amuhete ugi no ungiakuthira ugi ucio muci waku guthira athuri aya muronaga ri me demand muno me demand muno athuri me demand ne kuriga mutumia ohige tondu me demand kugu wathie he ungi ukumukerera nyeni tokunyeri gukera Nairobi tondu athuri ni igayo athuri turi ni igayo kugu ri ndangikuwa nyeni uguo na athiko uguo egukererwo akererwo ri acokerwo na rucio ri ni free delivery akererwo na areherwo ri jambe ko rogethio hari ikarithio ero o free delivery ona kuruga ni free no nyitha umenye kamberia hau no we kuria ri uroiga haro andumira te ya kandi ngwire kandi ugitumba ri kukunya nire kathia kukunya nira hia uzo kuria raisi ri muciĩ nĩ wathira we oire koguo na njĩra nguhĩ mũtuka to avoid o ũrĩa kũngĩhotekeka leke muikare kamucĩ nyumba ya mbeca nyinyi muikare hamwe muthuri akuonage mwe hau no ndũgetikĩre atĩ we Maria Igucu ake Nairobi tũrorete gũtiriha tabarĩra no he kĩũria kĩhaha ndĩraigua nĩ nyingĩ no reke thure gĩkĩ kĩmwe ati na giki kiacoka giatucokia kiuria-ini kiria kia mbere kia masturbation aroiga atiriri woi aririai muthuri wakwa tondu ona niwe unjiraga ndirikirie muthuri ati kende mithome nenda ihune ko aiga atire kende mithome ogu ihana ati woi ndamuthaitha aririai muthuri wakwa amu we aingiraga aitite na akanjira atiriri ndirikirie na ndikurikia na moko muthuri no advocateagira no igwa thina wake kuingira kuingira uguo tu ungithoma horo wa ucene Isaka hindi ria thire bururi wa ugeni ri muthamaki amenyire uyu ni mutumia wa Isaka ni uria mutumia Isaka a mutumia wake no nyitha yes na nyitho wega koguo ri na giko kana uguo ri gate ni itire ya kinyaga we arikitie ri ona no era mutumia number 1 mundu ni emenyaga ungimenya wa mitugo yo ri geria wethima geria kwariria mutumia nona menya mutumia yake akinyaga hanigetha ndatho mifurika gatiriri mutumia ri ndahana muthuri mutumia gutuika charge ri nita gwakia gathagiri gwakia mutumia ta gwakia agakinya riu ni akatheri no muthuri ta switch ya gwata uguo ni ambia gwikathia no riu ungimenya mutumia waku no wa mitugo yo kana muthuri waku no mitugo yo ri mutumia huthira uge waku noitha ajira eriku ribu itikira before mukinyite ni ambia gukinya gwika uguo ri amba mukarwo na kahindaga mukire inyueri akire waku mwiharirie na kahindaga gwikathia ga guthaka nwanyita mwathaka na ku thiini ni ona yo rakeigua ukigua riu anga riu ni hindi ri riu ndumwire muthe karibu kaike uria wikaga thank you na mwiro riu amuribu kinya hau mutungatiri na ndatigari kihangite mwiro ritu muthenya wa Sunday ni tukarikia mutungatiri nduge horo na riu ni cikinyire mathaa maria mathaa mathira okay uhoro ni ndakena ni undu waka inde twako tukiaria horo wa family niguo na ni joy Ngai ni eguthie na mbere na kuhanda family zitu na mathina macio methina wa miciri Ngai ni eguthie na mbere na kudiu namo ithui haha ri tura property nyinyi no nake Ngai yake maundu ki koguo nguga Ngai amurathime na itanarikitikiria tu
ningura ndinuka gwakwa niguo ngeithie mutumia wakwa tagwo wacu niguo na ciana ciakwa mbegwe na Nyeri Ngaria Gikambura Kamau Muthoni othe na timu ya cukuru kuria Nyeri koguo ndahoya Ngai amurathime na ngeithie my spiritual fathers Bishop Gitonga na Mam Beatrice koguo Ngai amurathime na kanitha yothe ora twatirania na inyu muthenya wa umuthi ninjue tumana ihinda riega muno koguo muge na wiki thaka na ndigakorwo ndirarĩria Kenya ngima na inyuĩ mũtigucenjia inyuĩ nĩ ngwambia kumurora nigetha nyone na inyuĩ mwacenjia Ngai amũrathime muno. Thank you pastor. Thank you mutungatĩri Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ waria wega muno na ciũria no nyingĩ no nĩ njũĩ nĩ tũgacicokia kiumia gĩũkĩte. Mwĩroreri wa Mũthingi TV tabarĩra ĩno nĩ yakwĩregeria na rĩu nĩ twakinya gatũrũ kayo nigetha tũmĩtirihĩre hau tũgĩe kĩrĩko atĩ mũthenya wa Sunday thaa 4 cia ũtukũ nĩ tũgacemania nigetha tũthiĩ na mbere na kwĩregeria. Ngai akũrathime wĩ wa goro na nĩ ngenaga nĩwe. God bless you.